usioweza kuelezea. Yes, ni kule maundu mamwe Ngai angigwekera in this life. Yes. And you got no words. If you, by the way, ginya ukarigagwo, how did I get there? Yes. Nilifika pale namna gani? Yes. Na sikuona nikitembea. That was you, God. Yes. Kwa sababu mimi sikuona nikitembea. Yes. Lakini nishafika pale. Ndio koigwa. Niwekete magagania ndikota gwika atia. Gutariria. No riu thina witu ni tuikoragwo na problem imwe. Ya gukwe ngumo no go cio cio ithuĩ tukoya. Kerego kira tene na kwirutanĩria. Nego kira tene kwirutanĩria mũno nĩ kũmenya mũno nĩ gũcora mũno. No kigwa mundu orio. Akorio riu ri wakinyire haha atia. Yes. Ukaigwa kiuga mbere nene ni discipline. Yes. Discipline ya bata muno makiria. Wakeri ni kindu twetaga the support system. Yes. Ile koretwo iho my wife ona ciana ciakwa. Yes. They have been very supportive. Yes. And the other thing ni ati ni hakendaga uhoro ucio wa gukira tene. Tondu wiro ndwendaga mundu ureka atia urakoma uramairiria. Ni hendaga mundu gukira rucini tene. And on top of that ni hendaga wiro ndwendaga mundu ningi guikara kiarangagia na andu. Mundu urathoma ukara ugithomaga. Na ona kungiotekeka ni hendaga guikara ukiumaumaga na nja nigetha ukamenya trends. The latest is trends. Ukamenya the latest trends. No hotete ku maintain what are the challenges? Challenges ile koragwo iho nene thini wa wira uyu ni magoti. Thirikari ni yagirwo yaririo ni kwenda irore handu hau ndi kwenda irore mwana ucio tondu magoti ni tuhinyiriirie muno na magoti. Yes. Na undu uri ungi ni ati ni gukoragwo na turia nime mundu gukwariria akwariria na thauti njega muno no geciria mundu ucio ni mbaya wacoka gikora ati ndana kigura. Undu ucio ungi ni ati ni kuri andu moka makerorera makahutahutia magacoka makauma magathii. Icio challenges iria nene. Kwinona atire andu arauga ni Ngai atire ukira tene na discipline na discipline atire andu agweta discipline wira wothe ati wira uyu ta mawira maria mangi mothe ni mendete nduri waigua andu acio makihoja na banere. Yes. Ukorio how have you been able to maintain? Okay. Yes, how have you been able to maintain your business? We have seen other people makigeria biashara rĩngĩ ikarema. How have you been able to maintain? First and foremost wĩra ũyũ nĩwendaga discipline ya gĩkĩro kĩa igũrũ ya hali ya juu. Tarĩu reke njuge nĩ gwakinya nĩ gũkĩra wĩra ũyũ nĩ ũbataraga mũndũ ũrokĩra tene tondũ kĩndũ mathaa 8 kana 9:30 niguo ngoragwo ngiuma muciĩ nigetha ndigirire tathi hoje tito acaiwa marigiti taru etoro omori bya katodi otete kwendia cai marigiti uko ne gukira tene na ngakomaga tene na guka challenge ira nene especially gukoma tene tondu ni kiwe kinye thaa 1:30 ngoragwo toro na thaa 7 cia utuku ngakorwo ndi bathi ndi ngicoka town mtu wayaga ngumo muno ogoci ciothe ndira gwika ati kauga saka gwika ati gwikara ugitraveraga na guthoma muno ukorwo uikare ugithomaga muno nigetha wone the latest trends in this business no kamenya indo iria njeru irauma ukamuria breakthrough yaku breakthrough yakwa ni hindi mwe ndathire kuria China na ngicemania na Yong Lee ni businessman ukoragwo ku na hau niho ndathomire some few things cegemainie na biashara ino. Wa mbere ni ndamenyire ati to nginya uhuthire indo nditu guthondeka indo ici no uhuthire kina ana mu customer aku ni egukena. Eke njuge ni njokete China maita mangi tamana o tugicemanagia nake na ngakora no rathie cenjetie maundu na ruthabari ri ngibangite ya guthia America ni tondu ona ni marahingurire nduka nene muno ku America nigetha ngone
ngone nete riu tondu market ya China na market ya America ni different muno na ngeciro nginyithaniru market icio cieri no cieke wega muno thiini wa Africa. What is your dream maybe the next ni kuhingura moro kuria Naikuru, hingure moro enge bypass na hingure moro kuria mwena wa Nyeri. Tariu ni tuge customer kuruta Nyeri na no igwa riu kioneki gya kuti gukihingura moro uhotaga atia gutigirira ati customer cio menyere ni makinyiro ni product ici yaku? Ni turi na ngari turi na Ngai nĩ ekaga magegania. Yes. Ona no athiĩte na mbere na gwĩka magegania. No unfortunately arĩkia gũgũkinyia na ndakwĩra atĩrĩrĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wĩkoraga handũ onawe ũkoria kĩũria atĩ ndakinyirie atĩa haha na ndionire ngĩkinyũkia. You are getting it? Yes. Koguo hau nĩho twĩkaga surprised. No kĩra Ngai nĩ ma nĩ wĩkĩte kĩ magegania itangĩhota gwĩka atĩa gũtarĩria because we onawe you are not woven into the story. Yes. Tondu tita warĩ ho no nĩ ũkoraga hĩndĩ ĩrĩa twatuĩka nĩ twagacĩra rĩ na twatuĩka maũndũ maitũ nĩ marathiĩ wega rĩ ndiũĩ kĩrĩa gĩthiaga na mbere ngumo na ũgoci tũgecokereria tondu reke njuge ngumo na ũgoci ona moigaga atĩ irogũcokeria gũtirĩ kũndũ ikoragwo ithiĩte ũtirĩ kũndũ ikoragwo ithiĩte ti ngumo na ũgoci irogũcokera cio arĩ o nacio ona mũngĩaga kũmũgoca no aragocwo nĩ nyamũ no arainĩrwo nĩ nyoni no ararahwo nĩ mĩrũthi ya gĩthaka no ararahwo nĩ mĩtĩ ya werũ-inĩ kana ya mĩtitũ no ararahwo gũtirĩ kũndũ ngumo na ũgoci ikoragwo ithiĩte. It's only you ciagwo imũcokerere tondu inyuĩ nĩ mwĩũĩ nĩ mũnajijua nĩ mwagaga kũmũcokeria ngatho nĩ mwagaga kũmwĩra nĩ wĩkĩte wega nĩ mwagaga kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ hinya waku ũtũmĩte tũkinye haha we nĩwe ũtũmenyereire we nĩwe ũtũkĩrĩtie we nĩwe ũtũgitĩire nĩ twagaga kũmwĩra ũguo ũgatuĩkaga atĩ ũguo aigua ndakwĩra maũndũ mothe ũkĩbanga ona ndũrĩ handũ bangagwo na ũkĩaria atukuga atĩ Ngai andeithia rũciũ rĩ you see the plans that we nacio there is no God in those plans. No. Especially now when you are better off ni ho inukaga we mucerere inukaga mucerere ndũngĩririkana kwana kũmũcokeria ngatho ũgacoka ũgokĩra tene nĩgetha ningĩ ũthiĩ mĩhang'o tene ndũrĩ na time yake rĩu ũgakĩoera tũmaũndũ tũrĩkũ tũu tuothe aikoigua kũria ng'ania tũrako kaigua ng'ania nĩ athirire kandũ raigua ũguo andũ aingĩ mũno yathirire mũndũ ũcio athirire ona tũracemanĩtie nake kau gĩkiuga nĩwe ndũngĩmũmenya ndĩrona ndũngĩmũmenya atĩ atahirwo ngari ciake atigĩirio ngari ĩmwe wanyita ĩgo arĩ na fleet. Yes. It happens by the way. Aya tukiuge atĩ ithuĩ no tugire nĩ akĩte magegania ngũmona ũgocire mũcokerere itimucokerere tikũndũ ikoragwo ithiĩte nĩ ciake ngũmona ũgocire ciake yo ndiro ngwairwo mũcokere kaci gũthiĩte kũ icio twĩgwatagĩra nĩguo icio nĩ iria mwĩgwatagĩra ithuĩ ndĩcokĩreke mũcoke tondũ nĩ ciake kĩrũkĩra mũcokera nĩ ciake enacio tondũ rĩu rĩ you are creation tiguo yake na a creation kana let me tell you even when you bought your car you built your home wekire ũrĩa ũkwenda na mũciĩ ũcio ona ũmũthĩ ũyũ no kira rũciũ uge ona ndũrawenda ndĩũmomore ndio mamore wake nyũmba ya ndoro hau gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũria ũtirĩ the same with God. Yes. No akwambararie coke ciria kũrekie na akũige thĩ. There is no question nobody tondu wa rĩrĩ you are his creation and he is the creator. Yes. Ndĩtiguo no ta mwene gũkũ ona angĩkĩhũra thimũ auge tuume no gĩtinda kĩũria ndikwara kũigua mũndũ kũu rĩu nginya mũthoni angĩthiĩra hau naguo mũhorie angĩthiĩra hau nginya mũthoni na mũthoni ndaima na ũru tondũ nĩ mwene. Yes. So these things are there, these things can happen. So the most unfortunate thing ni hau gwenda kwĩra ithuĩ nĩ ithuĩ twĩcokagĩria ngatho koja njamba ici nini ciuga nĩ cia forex
aciari atinge mũririkana aca marigo wa nä kä må toä gå cora yatũteithie